हैं सर, वहाँ बोल रहा हूँ। हाँ सर, एक पेशेंट आ रहा था, एयरपोर्ट से निकल गया है, डायरेक्ट आप आ ही रहा है वो। ठीक है सर, ठीक है सर। डॉक्टर Asanteni sana. Ngai toro murathima muno. Guku ni thaa 8:27 cia miaraho. Turakinyite o ira thaa 11 cia kiroko. Turagia na thina. Tondu tukwenda kumucokeria ngatho muno tondu riu nitwarikia kuingira India na ritwa ria mwathani rirogocwo. Apostle ako hapa, though very tired, tumelala kwa bench, but we thank God for everything. Ngai amurathime muno. Ngai witũ aromwĩka wega, thengiũ. Tũcokerie Ngai ngatho muno. Na tuge maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Tũcokerie embassy itũ ngatho muno ya gũkũ India na High Commissioner, ambassador wa gũkũ ũrĩa ũrauma gũkũ wĩtagwo Wilibet, ono uria uroka wetagwo ambassador Peter Muhunjia. Ngai aromurathima muno. Cokerie ndungata ya Ngai evangelist Thutha wa Ngonjiri ngatho, muthoni wa Kirumba, aria othe mukoretwo mukihura thimu. Kwanja mheshimiwa uturutĩire wĩra mũnene mũno uria watunyitĩrĩra muno. Waziri Moses Kuria, Ngai witũ arokũrathima muno. Tirarĩ ihinda ihũthũ tondũ tuma tũcoke na ndege ya thaa 7, no nĩ tondũ wa kũingĩrĩra kwanyu ũhoro ũcio rĩu wakanjwo na twatuĩka tũingĩre. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũgũcokaga na ndege ĩrĩa ĩkumaga gũkũ thaa 7, na thaa 7 icio twetereire tume. Ngai aringa kĩama kugerera ambassador wa gũkũ na wabici yake na mheshimiwa Moses Kuria uria wahũra thimũ nyingĩ mũno twetĩkĩrio tũingĩre. Ngai witũ aromũrathima. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, twerekeire thibitarĩ, tũtikũnoga onakorwo tũtikomete, onakorwo tũtirĩ tũrethamba kuma rĩrĩa twaumire Kenya oyo. Mũngĩrora ũguo tũtirĩ tũracenjia o ũrĩa twekĩrĩte, noguo tũrĩ. Ona tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Mũigai wa Njoroge, PA wa mheshimiwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, PA Ngotho, Ngai aromũrathima mũno. Arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ ya president, thengiũ na nĩ tondũ wa kũhũra thimũ nyingĩ
Mheshimiwa Wanjikwa Muhia Mheshimiwa Anastasia Ngai aromurathima muno nitwakena muno thengio ini gututeithia tondu apostle ni aguthondekwo na aria marakenagirira kuhingiririo gwitu Ngai amurathime na mutikana rware tondu tutingienda ona thu itu ikagerera mathina ta maria tugereire gutiri kindu kiruta wina murwaru nena ruo ndawa nyingi cia apostle ni cirathirite na uma na ruo no na kuri oro uguo tutiri no ndungi tungikire na tutingironire handu ha guthii kugura ndawa no tutingiraumire nja wa airport no Ngai witu ni mwihokeku aria othe matikite part gutigirira ni twateithika. May God bless you. Muri andu amagegania muno ni tugukorwo guku India nginya hindi ria mwathani akwenda ni tuguthondekwo tondu wa tha cia Ngai. Koguo no twage maundu maingi no nie ndamucokeria ngatho muno ona korwo apostle no aremwo ni gutinda akiaria muno tha ici tukwenda kumucokeria ngatho. No nyende kumwira turi anogu turi ahotu no tha cia Ngai ni nyingi ati tutinainuka tutathondeketwo to ni tuguthondekwo. May God bless you so much. To our brother Wahab who came yesterday, he didn't lose his faith. He has waited for us. He was calling us every time. May God bless you, my brother. So tugwitikia Ngai ati maundu mothe ni mekwagira. Ngai aromurathima muno tutire na maundu maingi turi anogu turi ahotu no riu kaba tunoge na tuhute tukimenyaga ati tutinainuka na maundu mothe no mekwagira. Ngai aromurathima. Mheshimiwa Moses Kuria Ngai arokurathima muno mano watuika wega. Embassy ya guku India tukoretio ni ambassador ogwitwo Munyire ona ndaukite. Ngai arokurathima muno no teithie andu aitu aria mathinikagira guku no gukorwo ithu ni turahotire kugiriria hanini no gukorwo kuri andu aingi muno monaga thina na matihotaga kugiriria ta ithuĩ thaindo matie na voice nene te matie na kundu mangi post but guhoyo Ngai mateithio the nigetha mundu ungi ndakanagerere ruo ta ruria tugereire. Wina murwaru hau na ende hatire na thina tucio ni tugaciheana hindi ingi no kwa ihinda riri reke twambe tuthondekwo. Automate na yes. Koguo Ngai aromurathima muno. So tutire no ndungi tuma airport later we tukwamba guthii kuria gwitagwo thibitari. We had our appointment yesterday. Ndagitari onokorwo marutaga wira na kindu gitagwo appointment ni turabukeirwo ira ni megutubukira rwambe tuthii kwa pain management nigetha apostle aheo dawa rucio twambiririe matibabu tumenye uria ahana sofa. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromwika wega. Koguo ni twakena muno ni Ngai gutwitikiria kuingira guku India. For those who don't if no wega makione twi India guku nikuo turi.
may God bless you. Mugĩe na mũthenya mwega. Na witũ aromwĩka wega. Yeah, I know. I think we could we first give something okay kidogo ali freshen up. Yeah. Tampeleka kwanza hoteli au freshen up. This is a hospital? No. Oh. So may God bless you. Mugĩe na mũthenya mwega na nĩtũmwendete. Tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩatũiguaga na nĩatwĩka wega. Thank you my brother. Thank you Shikwangure. Mheshimiwa Maseno Ngari. Ngai aromũrathima mũno. Ndĩramuona Mheshimiwa na mũigai wa Njoroge Ngai akũrathime. Thank you mũno mũno mwena Leopard Ben arĩ othe mũratũhũrĩire na mũratigĩrĩra atĩ nĩ mwahũra thimũ kũndũ kũrĩa guothe mũĩkaine. Ngai aromũrathima. So may God bless you. Najua watu wameongea mambo mingi, but ona mali ya mutigatindane nao. Ona hari ungi nguonete andikite rugano runene muno. No nĩ ngwenda kũhoya Ngai ndakanarware kana andũ ao marware. Ndĩna kambuni nyingĩ mũno ndutagĩra wĩra. Na ona korwo ndirĩ ingĩ wĩra. Na gũkũ ndiũkĩte kũrĩhwo. Na apart from maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ndutaga wĩra wakwa. Ũngĩkanyona na kĩndũ ndũkanecirie nĩ kũheo hetwo. Ona kĩrĩa hetwo nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndaheo. Nĩ nyonire mwanake andĩkĩte rũgano rũnene mũno. Ona ngwenda kũmwĩra ndakoima gũkũ thĩ atagereire ruo. Agĩkorwo Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wa ma. No nĩ agũkĩrũa mbara citũ. So may God bless you. Tũtirĩ na thĩna na mũndũ o wothe. Mũndũ ũrĩa angĩenda kwaria nĩ arie. Mũndũ ũrĩa angĩenda kuga nĩ uge. No ndĩ no akamenya ndwarĩ wĩra wa tũhũ. Ngai aromũrathima mũno. Koguo nĩtũmwendete mũno. Na Ngai amũrathime. Koguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Arĩa maraugaga gũtirĩ visa tũimĩtwo nĩ ithuĩ tũrenda atĩ rũgano rũrũ atĩ rũmenyeke nĩ andũ aingĩ. Tũnakorwo twende rũgano rũmenyeke tũtingĩhũthĩra mũrwaru ta ũyũ wĩ haha. Tũtingĩikara tũteogete, tũtingĩikara tũtacenjetie nguo, tũtingĩrara bench-inĩ ya airport. In fact, we were almost to be deported. Tũtingĩikara hau atĩ nĩgetha ona korwo twende rũgano rũmenyeke, ona korwo twende tũtrend, tũtingĩhũthĩra mũrwaru.
no gwenda kumwira kiria mundu ahandaga no ke akagetha mama tondu gikuyu nakio na tondu na ithuĩ agĩkũyũ nĩ twatuĩkire ithuĩ nĩithuĩ tũrĩanaga ithuĩ ene mwathani tũtirĩ na thĩna arĩa matũthũire mũtigatwende ũmũthĩ tũthũrei biũ arĩa mũtwendete thiĩi na mbere na mũtũhoyage maũndũ mothe no mekwagĩra डर मैं पूछू से पर कह रहे हो फिर जिए so aposto nĩ egũthondekwo aposto nĩ ekũhona na ndĩna ũira atĩ na gũkũ no tũkauma na ũira wa atĩ Ngai nĩ ekaga niĩ unakorwo ndaigua ndagĩtarĩ atwĩre aposto nĩ mwega rĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ũguo Ngai aromũrathima mũno na amwĩke wega na tũtigatiga kũmũ-update oro haha ũrĩa mwathani agwĩka na ũrĩa mwathani ekĩte ũguo Ngai amũrathime Ngai nĩ atwĩka wega mũno o ndanareka tũinũke Mheshimiwa Moses Kuria Ngai akũrathime mũtungatĩri ũgwĩtwo Lucy wa Ngũnjiri God bless you Ngai aromũrathima mũno niĩ no ndĩmũcokerie ngatho nginya rũciũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Ngotho ũrutaga wĩra wabici kũrĩa kwa deputy president Bazu arĩa marutaga wĩra kũrĩa na arĩa othe marutaga wĩra kũrĩa wabici-inĩ ya president Ngai witũ aromũrathima embassy ya gũkũ India tongoretio nĩ mũrata witũ wĩtagwo Jared may God bless you ambassador ũrĩa ũroka Mr. Peter Ngai aromũrathima mũno nĩ mwatũteithia mũno अजी अभी लेडीज बात करी थी वो है आपके पास ये जो डिपोर्टेशन इने तो डामे में ना ड्रामे में नीरा डाइकियो का सेरो का चलो ठीक है जारी है ना I have never been deported na deportation ine do but leo nĩ ndĩrakĩmenyire nĩ ndũ so may God bless you Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa othe arĩa mũrahũrire thimũ mũraigua mũgĩthĩnĩka mũno kũrĩa andũ mekũhũraga nginya thimũ thaa kenda cia ũtukũ a Mũigai wa Njoroge Ngai aromũrathima ũguo may God bless you na arĩa maroragia mũtumia wa nĩronire nginya mũndũ andĩkĩte rũgano rũnene mũno akiuga atĩ tũtigaga mũtumia wa apostolic tũgoka okay ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ akĩonire accident na agĩkua it was when 2020 December nĩ akuire rĩu utanatinda ũgĩtũruma atĩ nĩkĩo tũtokaga na mũtumia wa apostle ũmenye ũrariũkia ironda cia tene mũno point number 2 ũmenye tikũrĩhĩrwo niĩ ndĩhĩirwo nĩ gũthũke gũkũ nĩ ndĩrĩhagĩra tondũ nĩ thũkũmaga ũguo nakorwo watũruma korwo watũmena we tũmene tu no ũtige kũingĩria maũndũ personal koguo angĩkorwo ndũĩ rũgano ũkoragia tu ndingĩethamba itaugĩte ciugo icio tondũ nyuma na ruo rũnene mũno onakorwo no twainũka onakorwo no twainũka no tũngĩaria ciugo oro icio tondũ nĩma mũturithagia ngoro nyingĩ mũno rĩmwe koguo may God bless you na Ngai witũ aromwĩka wega mũtwĩtĩkĩrie rĩu tũthiĩ twerĩga gwĩthamba iyo twĩthambe tũkorwo twambukĩrwo tondũ thibitarĩ gwatuĩka ndagĩtarĩ ũrĩa tũgũthiaga kuona ena mũrwaru thaa ici tuona ndagĩtarĩ
Morosho ni joy no ukwagira. So may God bless you. Muhoere muthuri ugwitwa Apostle John Paul. Mwathani ni amwikite wega na ni twi no kuhona na maundu make mothe no mekwagira. Koguo tutirambaka. Turetekia Ngai uria wikaga maundu. Na no ekaga na ni mwihokeku. God bless you. Koguo ore ngi mheshimiwa Moses Kuria Ngai akorathi tondu makone twainoka Ngai story Brian nataka kukushukuru tu. Sisi ni wazuri sana kusikizwa na hao watu tukamdhuru na wale wote wamepiga simu. Kweli. Lakini kwa favor ya Mungu ametupigania na amesimama na sisi. So na wale wamesimama kutuombea. Mungu awabariki sana. Najua ni wengi kutoka Juda pia. Na wale wote. Yeah. Ninashukuru juu ni upendo ile walikuwa nayo kwetu. Hakuna kitu tumewapatia dhati sana juu watupende hivyo ama watushughulikie hivyo ama waone kozani ya sisi sana. Lakini Mungu awabariki na awaonekanie kwa kila jambo yao wanafanya na kwa makazi zao na kwa familia zao. Mungu awabariki. Amen. Amen. Amen Brian. Nikasema Mungu na Mungu ametuhurumia tu. Kwa nje ya ugenini na kukubalika watu wasikizwe. Mahali hata hatungeenda kununua, tuko na pesa na hatungeenda kununua kitu. Kweli. Mahali hata hatungepata nafasi ya kuoga. Nashukuru pia Atemi. Kukubalia juu kutoka jana watu wawili wangeingia. Kweli. Na walikuwa wamekubali mgonjwa kwanza aingie na mmoja arudi. Na nilikuwa nimejitolea kurudi lakini wao kwa immigration wakataka mmoja mgonjwa peke yake. Atemi sikasema ni lazima akuwe na caregiver. Sasa ikakuwa ni ngumu, ni kama sisi zote na akina waheshimiwa wakaingia basi ndio wote ule anaenda na ule anaingia na wale wengine sijui. Tunashukuru sana kwa hiyo yote ya kutupigania na kuona kumsani mtumishi kuingia na kupata matibabu. Na ninashukuru sana. Hata kutuma na embassy, kutuma na airport si kitu rahisi. Kitu kubwa sana. Baadhi watu wa embassy wametusaidia. Juu sisi hatukuwa tumereceiviwa na embassy. Sisi tulikuwa tumereceiviwa na taxi kama wale watu wengine. Twende tuka hospitali kama watu wale walikuwa chini wanaenda kufanya. Very true. Lakini kujiwa na kushughulikiwa. I don't know his name. Officer. Jared. Tushughulikia kutoka kwa immigration kila kitu. Ongeza sauti kidogo. Paperwork kila kitu. Nashukuru sana. Yote imefanyika tu na mafunzo kwa na tukajuana na mtu sikuwa tujuana na yeye. Lakini Mungu ameona siku ya leo. Embassy ndio itakuwa itatushughulikia. Commission ya Kenya ya India. Tunashukuru sana. Asante. Mungu awabariki wale wote. Wakubwa, wadogo. Na wale Victoria. Mungu akubariki sana. Sasa hata kama sisi tupatana na yeye na wale wengine. Ametusaidia. Tunashukuru sana. Tukukuja tulale kwa hatukuwa tunalala kwa bench. Tunapenda. So may God bless you. Mungu awatendee mema. Nataka kuambia ukweli, hatujakula
hatujakula hiyo ndio huko. Ni ukweli. Na Kahawa tu kwa mwili tumebaia. yeah, but anyway, may God bless you. Ya murathime na mwike wega. Tuoke na muno nitugiaconoka muno ndiĩ kana ingĩkahota ndiĩ kana ingĩkahota kwaria na andũ. Thangiũi Ngai amũrathime. It was not an easy thing. But we thank God. So asanteni sana. I think twarĩkia ko ona yenu mwarĩkia kuona rĩu nĩtwakĩingĩra na tumefika ndio 51. Ilikuwa 50 ama 51? Wahab? More 51. Yeah. Yeah. Now this is Artemis Hospital. Yeah, this is Mall 51, isn't it? Artemis was before or after? After. Yeah. Nihutite tahiti. Interesting. Nituingie tuoge. Tutoke ya. Jasmine Court. Yeah, this is Artemis Hospital. That's a big one. Here the Artemis. Yeah. Huwezi sahau. KFC. Sisi hatunanga kujificha. Najua kuna watu wanasema sijui. Yeah. Na tukikuja tunaishi hapa ndio hospitali tunaenda opposite. Jasmine Court. Ni hapa. We were here in July and we have came back. Yeah. So tutaingia hapa, we freshen up. Mungu awabariki sana na watendee mema. Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ tũmwendete. Mũreke rĩu tũingĩre tũrĩe tũhote gwĩthamba tũthiĩ thibitarĩ. No Kevin njehia nĩ atũtura mũno. Now on behalf ya Apostle, Ngai arokũiguĩra tha my brother, you did long kwaria ciugo ta icio. Anyway, Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega na tũkũmwĩhoera tũmũtithie thayũ. Na Ngai witũ amũrathime. Rekei tũingĩre tũthiĩ list tũrĩe. Rĩu tũrarĩ na kamutu gaka bakara. No nginya tũrugaga ngima. Tũrĩa hold. God bless you. Ngai amũrathime. Thank you Elizabeth wa Kang'ethe. Ndaigua mama. Ngai amũrathime mũno. So may God bless you.
mutithie thayo ngai amwike wega. We are here, we are back twi India twene tuguthondekwo ndu kwenda gutwariria mundu kwenda kwaria ithu na tuguikara haha na twathie thibitari haha Temis. We have got nothing to hide na kayaro murathima. Bye bye, we will come back. Muraka tuthire utwethe na mheshimiwa Moses Kuria ore. God bless you. Wonderful people. God bless you. Thank you so much. Thank you.